Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Tũrarĩkĩrĩria lesson itũ ya mũico ya Job chapter 6. Nĩ lesson ĩrĩkũ tũngĩona ĩngĩ tũngĩona? Nĩtuonire atĩ arata no mage gũkũ understand. Ĩĩ na ti andũ othe mangĩ understand thĩna ũrĩa ũrahĩtũkĩra. No wende makorwo magĩkũ understand na ma explain from your perspective no Ngai ndatũmaga ma understand. Rĩu mũndũ ũngĩ tũ understand rĩrĩa tũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ no Ngai we wika. Ũguo korwo hena ũndũ ĩra Ngai thĩinĩ wa mahoya na Ngai nĩ acokagia. Tũkĩona atĩ arata makoragwo me limited. He handũ matangĩkinya. No wende magũtware the whole journey. No he handũ matangĩkinya. Arata makoragwo mahotithĩtio nĩ Ngai gũkinya to a certain point. Ũguo ndũka expect kuma kũrĩ arata maũndũ marĩa Ngai we wika nowe ũngĩka. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩ gĩkuũ ti kĩo anja. Ayubu nĩ akinyire handũ akĩwici no akue. Na akĩanjia kũrigwo Ngai ararega gũcokia mahoya make ma kũmũraga nĩkĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa mũraini wa kenda wa ibuku rĩa Ayubu, Ayubu araiga atĩrĩrĩ, narĩ korwo Ngai etĩkĩra kũnjũraga, narĩ korwo no etĩkĩrie guoko gwake kũnine. Ndikana wanakinya handũ kahoya mahoya ta macio. Agathiĩ na mbere kuga kĩu nĩkĩo kĩngĩtuĩka gĩkeno gĩakwa, ona ingĩgua ruo, ona ingĩigua ruo rũigana atĩa, no kũrũhia ingĩrũhia, nĩ gũkorwo ndirĩ ndara ndaregana na watho wa Ngai ũrĩa mũtheru. Ayubu arauga atĩ narĩ korwo nĩ gũkua, narĩ korwo mwathani no ũreke ngue, narĩ korwo wetĩkĩra kũnjoraga, narĩ korwo wanduta muoyo. Thĩinĩ wa meciria make areciria atĩrĩrĩ, atĩ kũhurũka kwa marĩ no kuonekanire thĩinĩ wa gĩkuũ. No reke njuge, kũhurũka kwa ma my brother na my sister no kuonekanire thĩinĩ wa Ngai. Na nĩkĩo Jesu erire arutwo ake atĩ harĩa ndĩ nĩho ndĩrenda mũkoragwo marĩ mũrĩ tondũ kũhurũka gwitũ kwa ma na true rest tũhana ta ciana cia Ngai no tũmĩonire thĩinĩ wa Ngai we mwene. Tũtingĩmĩona thĩinĩ wa maũndũ, tũtingĩmĩona thĩinĩ wa gĩkuo. Na andũ manakinya handũ magatuĩka tempted kwĩruta muoyo atĩ nĩgetha mahurũke. No reke njuge atĩ rĩrĩa wahingũra mũrango wa gĩkuũ ũtarĩ atarĩ Ngai wa ũhingũra, wĩtwaraga thĩna-inĩ tondũ rĩu ti mũrango ũngĩ ũngĩgarũrũka, it cannot be reversed, na nĩ mũrango wa tene na tene. Ũguo nĩ wega my brother na my sister ũmenye atĩ angĩkorwo wĩ muoyo nĩ kuonania Ngai ndarĩkanĩtie nawe, nĩ harĩ maũndũ Ngai atekĩte atahingĩtie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na, na, na gũtirĩ kũrakinya mũico angĩkorwo mũico ndũkinyĩte. Angĩkorwo wĩ hau nĩ ũrahuhia, nĩ ũraria, nĩ ũreka atĩa na atĩa, ona angĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna, nĩ kuonania nĩ harĩ ũndũ Ngai areka. Ndũgakinye handũ ũhane Ayubu wambĩrĩrie kũria mwathani na nĩkorwo wanjũraga. Aca, ndũgũkua nĩ tondũ wa rĩrĩ hena wĩra ũtarĩkĩtie. Ngai ena mũbango na mũtũrĩre waku, na Ngai witũ athanaga thĩinĩ wa muoyo na agathana thĩinĩ wa gĩkuũ. Ndũgecirie nĩ harĩ handũ ũngĩthiĩ ũrĩre Ngai. Ũguo nĩguo Daudi oigire atĩ nĩ Ngai ingĩthiĩ njehere presence-inĩ yaku. My brother na my sister, rĩrĩa wakinya handũ ũkaigua ta maũndũ maritũhire mũno kahana Ayubu, ririkana atĩ ũhurũko wa ma, true rest, ndingĩoneka thĩinĩ wa gĩkuũ, ndingĩoneka thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩciragia. True rest no yonekanire thĩinĩ wa Ngai. Kũhurũka kwa ma no kuonekanire thĩinĩ wa Ngai, ti kwĩruta muoyo, ti gwĩka atĩa kana gwĩka atĩa. Kũhurũka kwa ma kumaga na kũrĩ Ngai. Na nĩkĩo Jesũ oigire atĩ ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, nĩngũmũhe ũhurũko. Atĩ gũkena nĩ arĩa makuĩte me thĩinĩ wa mwathani. Ĩyo nĩ Revelation 14. Ĩĩ, nĩgetha meke atĩa? Mahurũke. Ũguo kũhurũka kwa ma-rĩ ti gĩkuũ-inĩ no nĩ thĩinĩ wa mwathani. Na reke ngwĩre, rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa Ngai wĩna rest, wĩ mathĩna-inĩ kana kũhana atĩa, nĩ tondũ wa kĩ? Ona ingĩhĩtũkĩra mĩkuru ya nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũndũ ingĩtigĩ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra tondũ Ngai akoragwo arĩ hamwe na niĩ. Harĩa Ngai arĩ, that is our true home. Na hau nĩho tũkoraga kĩ? The true rest. Amen. Ĩyo nĩyo lesson ya gatatũ ĩrĩa tũngĩona thĩinĩ ibuku rĩrĩ rĩa Job chapter 6. Na Ngai atũteithie tũtikanakinye handũ twĩcirie atĩ no tuone rest outside will ya Ngai. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na watũririkania atĩ true rest no tũmĩonere thĩinĩ waku, tũtingĩmĩona thĩinĩ wa maũndũ. Job akinyĩra handũ ruo rwake na kwaga kwarata maramu understand akĩwĩci narĩ korwo akua. Tũteithie tũmenye atĩ kũhurũka kwa ma gũtionekana thĩinĩ wa gĩkuũ, ona gũtionekanaga thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩciragia. Kũhurũka kwa ma kuonekanaga harĩ ũrĩ, nĩgetha harĩ ũrĩ Mwathani Jesu na ithuĩ tũgakorwo ho. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Gweke kũrathime na Ngai agwĩka wega. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa support yaku na nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Ririkana tũrathoma ibuku rĩa Ayub, mũndũ ahĩtũkĩire mathĩna maingĩ mũno na Ngai akĩmũteithia kũrikava, nĩgetha na angĩkorwo tũrahĩtũkĩra mathĩna mahana atĩa, tũmenye atĩ Ngai ũrĩa wateithia Ayub kũrikava na ithuĩ nĩ gwĩka atĩa, nĩ egũtũteithia. Wĩ mũrathime na asanti sana nĩ ũndũ wa time yaku. Ngai agwĩke wega. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa. Uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda o na ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ, na njĩra ya gwĩtĩkia, nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na wee nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime, thengiũ nĩ kũnyitana hamwe naniĩ. Asanti.